Thutha wa thirikari kurikia kampeni ya kuhe ciana njanjo ya polio, riboti ya ngwataniro ya urumwe wa kimabururi kuhitukira ruhonge rwa ugima wa mwiri niruo WHO iroiga ati dawa ya gukundania iria irahuthirirwo yaya gukorwo itonyetie mamirioni ma ciana ona hatika-ini makiria ya kunyitwo ni polio. Ripoti ya WHO ya gukorwo ati no cause risk ndiramenyita mbaru ni tondu angikorwo mutumia ndekurumirira watho kana standards iria cigitwo ni undu wa kurigiriria murimu ucio, mwana no agie na thina makiria. WHO iroiga ati dawa ino yaingira mwiri wa mundu irathondeka uhoti wa mwiri wa kuhurana na murimu uyu, no tondu dawa ino ithondekagwo na germs iria irehaga murimu uyu, no yarikia wira wayo iroima mwiri injeru na iri na ugwati wa kurehe polio. The monovalent oral polio vaccine would have minimal risks, even more compared to what used to be there before we transitioned into now the bivalent polio vaccine. Muthemba wa germs ici njeru cia polio type 2 ni wonekanite siweji-ini mwena wa kamukunji na urakuruhanio na njanjo ya kuheyanwo na kanua. Muthemba uyu no wonekanite mabururi-ini ma DRC, Papua Guinea na Syria. No thirikari iroiga ati gutiri ugwati munene wa njanjo uria urikitie kuguurio gukinyiria kahinda-ini gaka. Aciari aingi makoretwo makiuga ati ciana cikoretwo cigithukirwo ni njanjo ino, aingi makiuga ati ciana irambiriria kuharwo, kugia urugari na ingi ikagia ithemitho. No thirikari iroiga ati ucio ni undu wa kawaida na ati ti kindu kiagirire kuhahura muciari, ona gutuika agikorwo ni undu guikara kwa ihinda ria makiria ma kiumia kimwe, muciari ni agirire kuhanyukia mwana thibitari. Iguru ria maita maria mwana agirire kuheo njanjo ino, mwana ni abataire gukorwo akiheo polio maita mana haciarwo, thutha wa wiki 6, thutha wa wiki 10 na thutha wa wiki 14 na indi iria kwagia na polio campaign. The more you get the polio vaccine, the more you have high immunity, the more you're protected against polio virus. Riri thirikari na ngwataniro ya urumwe wa kimabururi kuhitukira ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa WHO o mundu aragucia na mwena wake haria maratunganiria meciria mao ni makigwithaniria ati ihinda ria guteaniria njanjo ya polio iria iraheyanwo na njira ya kanua ritikinyite. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura.